an appointment. Breakfast in bed to apartment. I need no disappointment. I made some sweet arrangements. I make you cry, baby, my baby, don't you cry. I know one day you'll be alright. Sometimes we fuss and fight. I know I make you cry. Sometimes I fail to try, baby. I don't want to make you cry. You bread and me butter, bread and me butter. Kwa mama Facebook nende tuigira na kwa sababu ndio tumeringia. Niandikie unanisikiza ukiwa wapi? Good morning, good morning. Olinga nkuba etonye chiro kumabati. Rusino dane nkulaba ngotudawo kupine dinisa. Omufana nyine mbukuba negative nenzoza. Olino mutango gwo kuoza mutirodo lwanji wanzoza. Yeah yeah. Bibidi well, let me say, for Kanye Sitio Kuja, Kandi Bugengira Zentinda, Namaputangari Nagamala Okube Jinja, Pakantinda, Welinda Nzija, Kandi Bugenzija, Namaputangarina, Nomukwano Ngulina. You want to be without the body. Good morning. Kato, hey, yego kuihuria. Kato garike. Kita kwa masharia ukipenda sana. Ninawanga sheri. Aikobe faraga ideka muno makiria ikorowe mushiga ideka muno makiria. Happy New Year, Merry Christmas, Happy Boxing Day, shiova. Itagwa masharia ni gatho cia mwanya muno makiria na itharira waigwa ni kwigarika. Tire maundu mai. Nenye botu. Ata wewe una bambi. I got to go. Ni mimi na uma. I got to go. Kangende. I let you go. Sitaweza. Nimesubiria sana. Utaki change na wana umeshindwa kubadilisha. I got to go. Kanguwe. I let you go. Mupano. Unaniumiza sana. Ninateseka. Nani moyoni mimi na uma. I got to go. Kangende. I let you go. Sitaweza. Nimesubiria sana. Utaki change na wana umeshindwa kubadilisha. Kanguwe. I let you go. Mupano nunya. Pete ya rusini na yo kidole. Nilikupenda my baby sorry. Utapata mwingine don't you worry. Watoto tumeza tuna wote yale. Tulipanga mimi na wewe milele. Lakini nini unanichanganya. Maisha wote wawili tulipanga. Shida ni nyingi hatujakusana. Haingekuwa hivyo unapenda upendi. Uwezi tuwachane na hilo ilivyo. Niumiza sana ninateseka. Nani moyoni mimi nauma. I got to go. Kangende. I let you go. Sitaweza. Nimesubiria sana. Utaki change na wana umeshindwa kubadilisha. I got to go. Kanguwe. I let you go. Mupano. Unaniumiza sana ninateseka. Nani moyoni mimi nauma. I got to go. Kangende. I let you go. Nimesubiria Sitaweza. sana. Utaki change na wana umeshindwa kubadilisha. I got to go. Kanguwe. I let you go. Mupano. Hii ni bahati unayempenda sana popote alipo, haitweza feli. Atakula za mtu anakula zake zipo.
Nipe changu na mimi nikupe chako. Kama unipendi hilo ni pako. We got a lot of issues to settle. Pamoja twende mseto. Love me baby, I will love you back. Scratch my back, I will scratch your back. That is so unapenda upendi. Unaniumiza sana, ninateseka. Nani moyoni mimi nauma. I got to go, kangende. I let you go, sitaweza. Nimesubiria sana, utaki change na wana umeshindwa kubadilisha. I got to go, kankupowe. I let you go, mupano. Unaniumiza sana, Inoro FM. Inoro FM. I got to go, kangende. I let you go, Sitaweza. Aya. na wana umeshindwa. Waja wa Maumau umesalimiwa sana Grace Wamboi nakuona sana. Miri Stamana, what you doing? Good morning, good morning, good morning. Varamu igarikon Midhamu wadundo salimika tena sana. Nakuona tena sana mrutako Mr. Man, nakuona tena sana Midhamu wadundo. Baba unanga drama nani? Drama niko nazo mengi. Nakuona sana Kanston D Junior. Mwaki Kererembe. Grace Wamboi nakuona sana. Never worry about it. Wegariko. Sana ninateseka nani moyoni mimi nauma. Brashin Jerusalem katana sana Mutonyi wa Donyi, asante. Yori come through, asante. George Mwangi we na nyukie. Aya na sasa ndio ngenedroka na nyukie Korea Gawanas. Benawati Jerodi. Na kuona tena sana unasema hapo sasa muda wetako wa Joyfree Njoroge. Good morning. Asante tena sana. Nangu mtoto anapiga huyo hapo. Piga. Hello darling. Dangar mpaka molo. Moro ama molo. Ere nige kurane tenere mudo itago wajiro eta. Onegi agotika. Nige kurane daziri ya kurerwo dar mpaka moro. Unajua huku Kenya kuna huku ni kwenda moro. Na goko moro kuhandagwo waru. Ndaziri gira uga dar kana tikwa by the way no ikoro niguo. Shaji wangu waipisikia. Mtu mmoja nini? Anasema tumfuate moro. Kura nakotoka wapogoro. Yekwa ninasije. Tukifuate tuonekana wadhaifu. Wewe unaonaje? Wewe umechuliaje? Kama vipi mtoto hangeshuka da. Anasema kudada hatuwezi. Kwa nini? Uzazi kumbeza. Yeyote sababu yuko skuli. Akimaliza mbona itakuwa shwari. Sijifanya una uhakika we chege. Sijikuonekana sisi ni mabwege. Labda kwa chuka mbaya. Sisi tuna kitu itakuwaje. Mambo safi kwa kuna noti. Kunyesha mdodo cheki mtoto bro. Mtoto safi kwenye friji kila kitu kosi. Niga na idegu kicheki mikosi. Sana vipi chege twende moro. Mama waipi basi twende moro. Kuja moro. Subiri kwanza ntonge na masera. Kama kunaleta nijue, kama kwendeka nijue. Wapi? Nampaka moro. Kama kunaleta nijue, kama kwendeka nijue. Wapi? Nampaka moro. Kuna nini wanangu na nyie kwa dili sio siri mmekisiri. Yote mlikuambea yana mkenda Iringa. Leo tena twende moro. Kuna nini? Mama kule kila kitu mwake. Kula jina vinywaji lazima upate. Kila kitu mwake. Na uli wapi? Miano sina tabati. Na tutafikia wapi? Sio kama staki. Kule kila kitu safi kuhusu keshi. Nano tunachelewa tufanye wezi. Sio kivyo wewe. Hamnitoi hapa kirahisi. Japo mbona nimepamisi. Sio kama na wadisi. Hili nacheza na mademu wa siku hizi. Mtapigwa changa kwa mwendo wenu kujibwaga. Mtacheza mchezo mwenye dunia chungu. Haki ya mpendezo vinaponza. Muulize hata pandeoza. Msoni amependeza wamemgaramia. Mtakuja kujijutia. Simo Nitakuja moro. Subiri kwanza ntonge na masera. Kama kuna
itakuwa wanaume family itakuwa kinachekera kina nani Dar mpaka Moro ama Moro I think ni Moro ya ore ogetu wa maitu fata ni Moro na ithuothe ni tuwe ni Moro na ithuothe ni Moro ya Naikuru magai Dar weta othie gatanga sha mwegariko ekamukienda gathia Jess Dar weta saini ya jarana sweet body Nengwa data kendo hapo Dar weta saini ya jarana sweet body Nengwa data kendo hapo Inoro FM Nienda kwenda nikiondera kuinukia musie kiraita kenda ngakora muruga mete na mwana keoria maguciarire mwana uyu waku na mwana keoria maguciarire mwana uyu waku Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Joy wa Masharia Onakarosirire kwanyu nanyagarega matewe nigaire ngai iragukwira omwanya beta maito soso teidiketa naenda niye ngorteire teidiketa naenda niye ngorteire Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Joy wa Masharia FM Yetu nawe kabuni vyemetugo miega kadeto baba Wakona taitari muiganu Katuikarage Usioye wito tuendanete Koroli vito Tukae kuga na majibo Koroli vito Tukae kuga na majibo Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Darubeta body sweet Mwana na pende raseke kwaju ukioria lire gotiate ondonerero eseri twarero rasio tegeza mone segusokeria mwana kiosio tegeza mone segusokeria mwana kiosio Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Makaine kiria kwigagira na ngoro nie ndingene yombi niguo ndukanjagire bata igagucenjia onocerita tuo gwitu niguo aceri yaku matikarehe kiongo kiuru niguo aceri yaku matikarehe kiongo kiuru Darubeta saini ya jarana sweet body ningwendete kindu wako Darubeta What's the artist? What you doing? Zamaina Musafi wa Elementaita Jena Franca Sio good afternoon ni good morning Nikumenyera dha inyanya Kaspa Jenny aje salimika tena sana Inspector Gumo Joy haune otore Wa motito kuma shakanyere asante Adeto nawe Kabuni vyeme tuwa mega Adeto baba Wakona taitari muiganu Katuikarage Usioye wito tuendanete Koroli vito Negwae kuga na majimbo Koroli vito Negwae kuga na majimbo Darubeta saini ya jarana sweet body Aya natondore usiana sikire mucie na aciari makire na ciana cia kwi gucoka Januari no mothe ni kindu gitagwo Saturday
Ona toro wa maitore nyingi muno makeli, I'm telling you, wacha karigane. Toige muno by the way na manchester Rusia na cie mucie. Utire kindu cire igwa cikenete cire igwa Auntie Joy. Rain, go away now, baby, go away. Come back again another time. Kiria na roro ekaine ne ciana ciothe nginya ciana cia gwitũ gĩcagi, ciana cia gwitũ G3, ciana cia gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Kangema, baby shark du anaitwa Auntie Joy tatora ruruma. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Nato modo tu neto urtu tire kagia remote. Achana na remote, copy remote na. TV real. Wazo katuke haraka ni hareke tini da turari harenji. Tu mudu toru. Shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunting. Na olu ma tigo tira tugithaka ke tuthie Mombatha thiate anawe tuthire ukuri andu agima kidrogo tambe twarie na andu agima 1 tukuru tutire kagia remote ai kodo na mwana wangu nyumba my friend wacha utapata utakipata hawachiliangi remote na ni wao ni kama wanalipa rent hawatokangi hapo wanarudha hizi mara walia kwa nini Auntie Joy amekata oyuru tata wao nake ni arakiruruma ligu akirigoni sasa hivi kwa kwani napakwa kichakula subiri ndio hivyo twende kaona umechezea majivu moto utakuwakia upo Amenyeru mundu afatie koinia na guko thutha kidogo. Unafikinisha wenzako ujali utu, watakula mapema kidudu mtu jiangalie, watakula mapema kidudu mtu jiangalie. No Joy vura na Johero yakwa ndengethie. Kidudu gani usiyetulia, una maneno machafu watupa kazia. Kidudu gani usiyetulia, una maneno machafu watupa kazia. Imefika siku yako ya kusimuliwa, maisha yako ya nyuma yalipoanzia. Acha usutwe hujakoma wewe kidudu mtu, yako yanakushinda ni hodari tu kusema ya watu. Hizo ni sifa mbaya, jali utu wewe kuliko kitu. Utoishi na watu, roho yako chafu safisha kutu. Kidudu mtu. Kidudu gani? Kidudu mtu. Nikuchira hicho. Fitinisha wenzako ujali utu, watakula mapema kidudu mtu jiangalie, watakula mapema kidudu mtu jiangalie. Kegwire Ulikuja kwa Done waru monge kodo waru mone mundu umete Mombasa Korea Coast matusi hivi. Yani ni waru mwana na muthori mundu wa Mombasa pwani.
Atio wewe alafu mambo ina kidudu mtu jiangalie sijui nini wewe nini na ukaigwa ni warumo aruthana ndonanyita ona kikigo kiria warumo no mundu ucio akorumite na ciugo cia ucithiaga utaka computer niguo computer ria gamba uguo niguo makorogo makihanyukia ciugo na gutire kigo ona kimwe kimisaga point uthia kumuruma kiugo ta kimwe ugakora ni akorumite ciugo ta 40 ajua sasa hiyo ni lugha ya Kiswahili kwa toto akwira ndwacio ni ahiyo my friend usikanyange waya yao ona ikora kwaja we mundu wana gukumurima no radeti mundu wana kukire mugaria mundu aroguthomera ohitetie. Haya basi wacha mpenzi mimi wacha tuzungumzie mambo mbili tatu maana mimi unifurahishi. Kuna jambo ambalo mimi umesikia wapi? Hayo radhi komera digithia wewe dikwenda kom sana kule sana ndo wanakulia Mombasa pwani hao watu wako na Kiswahili tamu lakini maisha ni kutafuta na si kutafuta. Good morning jitako joy mama Serena idhano neka 45 huko ni kwa Inoro FM. Sabarani ya mwegariko ngira sasa pamoja na mwegarika kariki okoroti guko yako ilo babu shoto watakuchoma babu vitu vidogo vidogo vinakutoa roho mambo vidogo vidogo vinakuendesha mbio vitu vidogo vidogo vinakutoa roho mambo vidogo vidogo vinakuendesha mbio Yoko na mama Serena aliganiro huko ririkania shigi changa bukia haki watu wamejibu maswali haki watu wametafuta point ni mama Serena no jage kukunegereria pesa no le ule urakigira thini wa draw ya 1.5 million Kenya shillings with your Thursday. Imagine na mimi lazima nitakukua hapo nikushangilie na juge wa maituni ndamwirire igira thini wa draw you never know. Imagine ukihota atiregiro wa masaria kiandira na ngino kana no ginya ndire na itha 10,000 na 5,000 no nagiaga ukweni kuigira thini wa draw ya star 236 star 2 hash na watu wame kwa jara maigira thaisi ai kwa kugira ithari ya mbere kidogo kuna kizugumukuti my friend toa miguu kwa gunia we what you've tumira mwedo waku ruru I'm living. If I get locked away would you still love me the same? Bills. Are they going to get paid? Would you still love me the same? Ona igihara mwendo wakwa no ukunye do uria unyendete ginya thaisi igethie vuto wira no ukunye do uria unyendete thaisi. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Right about now. If I judge for life, man, would you stay by my side? Or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now? If I couldn't buy you the fancy things in life, shawty, would it be alright? Come and show me that you do. Now tell me, would you really ride for me? Hey. Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Tell me. Baby, don't lie to me. Don't lie. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Tell me, would you still love me the same? Ay. How are they gonna get paid? What is your plan? I train. I have a plan. You just need to trust me, man. Skiddly down. All I want is somebody real who don't need much. A girl I know that I can trust. To be here when money low. Au kidogo no ginya tungezokera au thutha nini tuigue ate no ucio ravatara acha tusikie hapo. How are they gonna get paid? What is your plan? I train. I have a plan. You just need to trust me, man. Acha tusikie. All I want is
somebody real who don't need much. I got a lot that I can trust. To be here when money low. If I did not have nothing else to give but life, would that even be enough? Y'all me need to know. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you? Would you spend your whole life with me? Tell me. Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, so I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Tell me, would you want me? Want me? Tell me, would you call me? Call me? If you knew I wasn't ballin', I need I gotta lose always by my side. Tell me, do you need me? Need me? Tell me, do you love me? Yeah. Or is you just tryna play me? Cause I need a girl to hold me down for life. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my Tell me, baby. If I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws and if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me? Wacha sasa nitambue jeshi Kata bori adole udaishi Kwa mwana wa Facebook live ndona mwigirite muno makiri yetigariti ndagika kenda nigetha ati ukomagari ona nitio igai Ndererirwo aigate ndaraga mugithi na thithi ndari wakoria gwakwa ngomagari mujuririe kana yakaitarutaga atinatinie musaro uria vatie kundiha no ngiona mundu rajuria ngomagari mundu cio nake ndakomete tondu ariri we umenyire ri ngomire ri we ona okoro nowe ongirora mathabu macio uigananie ri na nie mwenyewe ona ni mone ndroga ngona ngadikomaga pa ithe bitondu ni gubataro na kuroro handu ha One lady guitar Joyce wa mama itamo kwa warwe mbaroro Uhanyokie we waithera rotia moranga Ribone kuendia tomenyere taigana No wamone mweranda munengera apule Dukamake neigana tene ngothie athara Tondona rwimbo roro niwe rorongora irie Bata wako anendo mererie mokinyere Aiguoro igana ritinge ndareria Mwire atige kwaragia ndata ciakwa njoru Na kunjirithia gotuanira niko Ngai Ninie njowe uria njaragia na Ngai wakwa Atigane na nie ndundu yakwa na Ngai ndehota Tigane na nie ndundu yakwa na Ngai ndehota Ambitious Alice Geithia timu Joy wa Macharia muno Ndererirwo augaga tendaraga mugithi Na thithi ndari wakoria gwakwa ngomagari Mujuririe kana wakaitarutaga Atinatinie musaro uria vatie kundiha Wanja riwe unega muno andu aria moragia wewe unalalanga saa ngapi Macharia muno saa ngapi Ndererirwo augaga tendaraga mugithi Na thithi ndari wakoria gwakwa ngomagari Mujuririe kana wakaitarutaga Atinatinie musaro uria vatie kundiha Kurugwerea teraga nayo miurangia ke Na gutikere mbia tete cia kumeingera Kandu akoruka miario miuru ya ndeto ciao Aruti omwe amarekagia na muraini Mwire atige kwaragia ndeto ciakwa njoru Na kunjirithia gutuanira niko Ngai Ninie njowe uria njara
tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Mũthuri ti Martin Ndongo wa Kamande ate wahio ina inarauga ate Ndĩramakire atĩ ona gĩcagi gwitũ nĩoĩ na nĩ pasito na magwetaga na marĩtwa kũmakania nĩoĩne mũno na kĩmakia mwanake ũrĩa twarĩ ndogo ndĩmbura imarĩ ũkiuma kuo mama ndũkariganĩrwo nĩ kũmwĩra kanua gake nĩ ndĩkanyĩra na gũkanyĩra niĩ ndikũhũthĩra kuburi ngoma ya mwĩrĩ yendaga kũingatwo na mwĩrĩ kwaragia ndeto cia kwanjũru gũtirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota atĩ na ndũkagerie gũtũtema Sorry, you cannot complete the call as dialed. Manikira ngĩnjĩka mathano jaribu mara ya mwisho tujaribu mara ya mwisho tigarĩtĩrĩka ithano ya ndagĩka thaa thita. Good morning Joy wa Macari na ndarĩkia ndĩrathiĩ Sorry, you cannot complete the call ina as kina dialed. weno kaya kirega ni sawa tujaribu na nia ingine gatakio athimu kĩa ndika mũndũ kwero atia nĩ kwega na ũrathiĩ na mbere na gũkenerera thigũkũ kare Joy come on the man kũrathiĩ atĩa awĩtu atĩ kana nĩ Joy na ndakuona wĩ tiundi na ndũngĩigua andũ arĩa me wĩra maraigua atĩa arĩa matarĩ wĩra me mũciĩ we wĩ mũciĩ wĩkĩte atĩ ũndũ mũnene gũtũkĩra angĩkorwo nĩ ũraruta wĩra wiki nĩ ũrarutire wiki ĩyo wĩra ũmenye nĩ ũrabatara kuongerera gĩthomo onume andũ arĩa othe marĩ wĩra nĩ marabatara kuongerera gĩthomo nĩ ngakwĩra ũguo tukuma tarĩki ĩmwe nĩ tũkaria ũkahũrĩra thimũ date wanu sawa sawa date wanu rĩ ũkahũrĩra thimũ twarie mĩtambo-inĩ date wanu niĩ njũkaga tabarĩra ya rĩrĩ ya rũciũ nĩguo njũkaga nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani rũciũ nĩ ũroka njũkaga hau rũciũ-inĩ koguo rũciũ nginya thaa mũgwanja we ũrakĩruta wĩra Sunday ũkĩrĩ mũndũ ũmwe mũritũ mũno na Mwathani ahurũkire Sunday we ũraruta nĩkĩ nĩ mũthenya nĩ wa kũgoca ndĩroka hau kũgoca niĩ ndiroka hau gũthũkũma na aya ndiana tawe aya nĩndutaga wĩra wakwa wa kũgocithia Mwathani Mwathani akiuga tũhurũkage Sunday ndamenyaga kwĩna ũgoci tigũtama andũ na nyĩmbo Ngai Mwathani no reke ngwĩre wake tũrathĩnjire ngũkũ ĩ twarenga mũtwe rora mũtinarĩa thigũkũ atherũkirie mũtwe nĩguo ĩratũtigĩire nĩ mũraiganirie mũtwe mũrĩ kwanyu mũrĩigana gwitũ tũrĩ 11 weheretie twana ĩyo nĩ timũ ng'ima na ndũnainũka thigũkũ gĩcagi nĩndĩrainũkire Joy Nyandarua gwitũ rĩu nĩ maĩ mahiũ nĩ twathamire Nyandarua wewe rĩu maĩ mahiũ ũramenderia guoya ũkamera atĩa ĩkũhũrwo mbica ũraciria ndaumĩrire thoko tondũ ndĩragĩrĩte gĩtũngũrũ gĩtũngũrũ tũkĩratũmire kũu guothe nginya ngari irarũgama bara matikĩonire kamonde watu wa ushago hawatambui selebo na kutuma kitunguu sasa mnajua sasa madhi ajui hiyo mambo ya selebo madhi kihege yake Ngai Mwathani thank you so much darling thank you so much
unafanya job poa. Mimi nakuanga nafanya kazi fiti. Unataka nikumente? Lakini menta, wewe ndiye menta wangu, lakini si ukitoka show. Ukiwa show ni wewe menta, lakini si huku nje. Kwani huku nje kuna nini brother? Didagote. Ugoja ndiye ndaicera riaku. Ni mwana yake. Ori urenda ta kuunda tu twetereire jamu ithire. Ate waira ngari ciaku na kwanyu niku? Ugekora mundu ni ngari ciarĩ murure ko ni utawara. Bye, ndũngĩigua. Salimiana Maimahio. Asante Kamonde. Thank you so much. Thank you darling. Usitaka Kamonde na thiguku. Yaani watu wa Maimahio amtambui star, amtambui celeb na mtuma kitungu. Mwingine niliona naye atambui phone hizi kubwa. Nakwambia hebu nipeni wase church. Tobe tuthikiria mohoro ma thaa thita na muhia mwamba ina wanarikirie ni tugucokereria nigatuthie na mbere na tabarira ya mwigari kono rikane mohoro magithomo andu aingire maingira thiini wa draw ya kuyethera pesa kana points cia changamukia Chris. Hiyo ni siri na nimekupatia kaa nayo na umenye points zirethwo na *236 *2# ni saa 6 kamili. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ na ũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Haya weka kaende Inoro Miaraho. Miaraho mega itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Atongoria a ikĩro ngũrani ũteti-inĩ wa bũrũri nĩ mahinyĩrĩirie ũthuthuria bara nginya ũtabanio kurumĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Lugari Cyrus Jirongo matongoretio na Eugene Wamarwa, Martha Karua na mũcirithania mũnene wa tene David Maraga marauga ũtuĩria ũcio noguo ũngĩninĩra bamĩrĩ yake na Kenya nganja ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano kĩa Jirongo rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa Sitam gũkũ Nairobi. Akĩrĩ igongona-inĩ rĩu minista wa tene Moses Kuria oigĩte mũtigairĩ Jirongo nĩ arĩririkanagwo mũno nĩ ũndũ wa wendo wake kũrĩ Kenya na mũno mũingĩ wa ithũĩro rĩa bũrũri. We will all remember Jirongo for his fortitude, his determination, and most importantly for me, for thinking big. Jirongo was a big thinker. He refused to lower the bar all the time, even when, life became, complicated and difficult. As Khaniri has said, I used to say about Jirongo didn't want a jam ya pesa. Pesa moja lazima imalizike, ndio ingine ikuje. He was a very good spender on that basis. I want to support George Khaniri, Senator. We need to have thorough investigation on everything that is questionable. It does not presume guilt on anyone to have thorough investigation. And I offer to buy the torch, Khaniri, in that respect. Because the truth is important, and the truth is not presumption of guilt on anyone. Second thing is, for those of us, especially, let us be each other's brothers' keeper and sisters' keeper, and especially David Morade, those of us from the Uji and Chai Society, let us be each other's brothers and sisters' keeper, because it is important that we look after each other, especially when we are on that journey. Ahujia arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa mahatĩrĩirio nĩ ũrĩu kũrĩa Nyahururu Laikipia nĩ mahinyĩrĩirie arĩa matoranĩtie mateithĩrĩrio magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ John Ngera moigĩte nĩ kana arĩa matigĩte ũrĩu nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene nĩguo matigacoke mũtondo-inĩ wa njohi, na arĩa marĩkĩtie gũtiga njohi maugĩte kĩrĩa marabatara rĩu nĩ mawĩra nĩguo mahote kwĩhanda wega. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Gĩkundi kĩa andũ arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na thĩna wa gũtorio nĩ ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro kuma mwena wa Karũga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũkenereire thabarĩ ĩrĩa matacũkĩtie ya kũgarũrĩra mũtugo ũyũ. Ĩno nĩ thabarĩ makoretwo magĩtereboni andũ a kwĩrutĩra matongoretio nĩ ndagĩtarĩ John Ngera na angĩ, na kũrĩa mamagomithanagia oro mũthenya wa Jumaa rungu rwa tabarĩra yoĩkaine ta Soup with a Message. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ho wa
mbere muno turi counselors ni tutaranaga na koguo riria moka twashia kiugo kia Ngai ni tucokaga guikara thi kurania atiriri we thina uri ugukorete ri hau ukinyite thina-ini uyu ri wambiririe ha ukinyite ha nigetha tuhote kumutara na kumuruta hau ari na gucenjia mwiciriria wake nigetha ahote gucenjia muturire. Group ino itu asup with the message tukoretwo tugicemania mwaka o mwaka ni tuonete increase ya andu makiingiha na twakena tondu aria mari kuo ti wa Amerikuo tondu aria mahonete ni mahotete guthii mawira failures na twacokia ngatho ndu wa gukorwo twina gikundi giki 7 years na riri ihinda ria mambura ma thiguku moete mweke uyu guthinja na kwirugira na thutha kurianira iri njira imwe ya gukenerera gukinyaniria ihinda riri mari thabari-ini ya kung'etherana na njohi ndari murefi anywa biu kunywa kumania na turana ndagitari maundu maria atwira na njohi ngiona ti njega ti uteithio winaguo kuma twambaniri na maundu maya kwari 2019 enyonete maundu maingi magicenjia tondu ona ndiari ndahana thaici kiari hega no ngiona maundu mai mathi magituma maundu macenjia gukiri uguo aya moritie andu a wendi mwega hamwe na thirikari kunyitanira tabarira-ini ino amu no njira imwe ya kubacirira aria maingirite mutondo-ini uyu na kumateithia gucenjia muturire wao ukorwo no tuone hinya ungituhotithia magie na causes gutiri mundu ungituika ati ni karata ino ndu areka angi no twethe njira cia kumaigira tumawira twa kothi iria mena cio tondu mekuo mena kothi hiari tukorwo tuone like minded people even donors to help us to reach even andu aingi no tukene muno. Ngiribota Inooro FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Na aciari ni mataritwo mahuthire mbeca na ugi hamwe na ubaciriri makiria hindi no mweri wa Januari ucuniirie kwambiriria ni ndumiriri heanitwo ni atongoria kidini kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu makiuga uhuthiri wa mbeca na njira ya uitagi waya gucungirira aciari amwe kuremwo ni gucokia ciana ciao mathukuru kiumia-ini gia keri kia Januari ino irambia muthenya wa kana kiumia twerekeire maheanite ndumiriri ino magitongorio ni murugamiriri wa ahujia dini ya Gĩithĩramu kuria rugongo rwa gitaru kia Rift Valley Sheikh Abubakar Bini. Na tunaomba wazazi, hizi siku 4 zilizobaki tafadhalini usitumie pesa kwa njia mbaya. Mujue kuna uniform, kuna school fees, basi hizi ni siku za kujipanga. Tusiangalie tarehe moja itapita ni kama siku nyingine zozote, lakini itakuwa ni shida. Inafika wakati mtoto anataka kwenda shule, hakuna pesa. Hili itakuwa ni jambo ambalo kwamba halitopendeza katika nchi yetu tukufu. Wazazi waangalie pia mambo ya school fees, wasukule pesa yote wabagishe kidogo ya school fees kifunguliwe Januari. Mohoro mayari hamwe na magi maige mamukire na njira guithera na wega wona ciarike kwihanda thaa 7 uyu ni mucii wotugi na utana njitagwo Muhia wa Maina. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na magi maige o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mweri wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwaki. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View.
The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Hihi nĩ ũĩ atĩ bengi cia gũkũ Kenya mena njĩra njerũ ya gũtara njoherera cia ngombo ĩretwo Kesonia, Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Kesonia nĩ mũigana wa njoherera iria bengi irĩhanagia cio ciene, no ta thogora wa indo thoko-inĩ. Mũhũri wa biacara ambagĩrĩria na thogora wa kũgũra indo, agacoka akongerera ngarama ya ũkui na igoti nĩguo akona thogora wa mũico wa kwenderia mũgũri. Kesonia nĩ ya waragania amu ĩraringana na ngarama ya njoherera iria ciĩ thoko-inĩ kwa ihinda rĩu na ĩterebagwo na gũthũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Ũũ nĩ kuga atĩa? Warĩha ngombo ciaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ũkũrĩhio njoherera nini harĩ ngombo ciaku na ũgĩe na mweke wa gũkomba makĩria. Ona angĩkorwo wanacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaku rĩngĩ, wĩna mweke wa gũthondeka history yaku werũ. Rĩha mathirĩ maku mahinda marĩa magĩrĩire, ũthondeke history njega na ũgĩe na mweke wa kũgĩa na ngombo njega makĩria. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, cerera bengi yaku. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no redio na thogora mufashirire. Oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori nyitana na ithui oro shini tukihagaria. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rehafithi kugerera new KCB mobile app, USSD, KCB paybill, neo 522-533, ona kana KCB cards, ona kana ucerere ruhonge rwa KCB rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana agent yo wothe wa KCB guothe bũrũri-inĩ. KCB Bank, for people, for better. Ũrĩa mũtũrathi, ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ, no gũthiaga, wĩkũrũkĩte, ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tungũganĩre ndarina ting'ano cia marimũ ngwĩre wendo waku wiki-inĩ njiguaga nĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmandiga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndĩta ndoiga nĩmandiga gũtiga gũgũtiga ngacarie wendo rĩkũ cio tarĩ na kayawe gakĩiyũra twendereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndĩta ndoiga nĩmandiga gũtiga wendo waku ũnjangaga ngaremwo nĩ gũtimũra kanua
Ngiria kunjuria nyuma kunga igweta wanjuria ndatitatea mwana we wakwa atari nganja nenda ndoiga nemaniga gutiga Mane muruto maga mundu akamanga mange nitama agatiga irio nyumba na makoyana na wa mutere mwana we wakwa atari nganja ndetando iga nemaniga gutiga utatiga ndagakora nakio tari giakenda ringoro Ngedia renge no menyage we wakwa kiambia na kirikiro Mwandwa we wakwa atari nganja Ndeta ndoiga Nemaniga gutiga Ngoliano magetura wone kimona ndwele mendanite Nani wenda kumayura na kewa hoyundo na gatoro Mwandwa we wakwa atari nganja Ndeta ndoiga Nemaniga gutiga Ndetwara ithe naria mwana na mutheru gutuke guo Wikare ngoro-inĩ citũ nĩguo tũikarage na wendani Mwana we wakwa atarĩ nganja nĩta ndoiga nĩmaniga gũtiga This is songs. There's something about you I just can't say. Money. Hey, feeling in my heart, they bust my brain. Hey, hey. Oh baby, oh tell me what you see. Hey, hey. Are the grace, are the mad, oh yeah, what again? Hey, oh yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body, I'm feeling in my head. Yeah, baby, come do the old fishing. Feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head. Oh yeah, baby, come do the old fishy. Baby, fine, no. The girl is set, no. My baby is sweet, no. Your melody, they bust my brain, no. I can never forget, no. Now you, they make me feel style, no. Fishy. 9999999. 9999999. Oh yeah, now. You make me the bamba. You make me bamba. Make my body go bamba. Go fishy. Yeah. Go fishy. Baby set. Go fishy. Oh yeah, now. Oh, something about you I just can't say. Feeling in my heart, they bust my brain.
tell me what you say. I the grace, I the mad, oh yeah, what again? Yeah, feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head too. Oh yeah, baby, come to be fishy. Hey, you the make me bam, hey, you make me bam, hey, hey, you make me bam. I say make my body go bam bam, baby make my body go bam bam, and you they make my head go boom boom, you they make my leg to sound down. Hey, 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 oh fishy, my baby set. Oh fishy, my baby they smile. Oh fishy, see how she they dance. Oh fishy, oh yeah shake am for me. Oh fishy, 9999999, 9999999. Hey, I say freestyle something. Just enter inside studio just to hear the beat they bust my brain. I don't feel up myself make I flow on it too. And as you dey like so, it be like say Nanito. Hey, I'm in on the beat too. Oh, there's something about you I just can't say. Hey, the feeling in my heart it pass my way. Oh baby, oh tell me what you say, what you say. What you say? I the curse, I the maga, oh yeah, what you say? Feeling in my heart, feeling in my soul, feeling in my body and feeling in my head. Oh baby, come to be your fishy. You make me bam bam bam, make me bam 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 bam, make me bam bam, make me bam bam, make me bam bam. Oh my baby, oh fishy, oh fishy, E-money, oh fishy. Thank you. Nä må ta bwa Inoro FM. Good morning, good morning. Nä maheni makwa rä ici nä good afternoon. Nä tondå nä rathita ä ndagä ka mä rongo ä rä na ĩmwe. Thank you sana kå rä makä njä ra Joy wa Macharia. Ithaa rä ndå gatå rekererie sana ndigwä tä kä ra wa maitå nä tondå ithaa rä rä nä rä a mbeca niä ngå nengererie mbeca njoke njeherere nä getha tå tigä re må ndå gwä two wa mbui wa Kisongons. Ana wega ngå ririkania wa maitå atä kå rä gwachangamkia Krisi no ndä rakä rora andå arä a maraingä ngai kamwaingä na bunju atä wa maitå ona må ndå ngå kä å rä te ingä re tene rä gwakä haraga no rä mwe star 236 star 2 hash tafuta pesa wa maito you never know na ngwä rera maingä ra thaa ici maingä na bunjo tarä wana no reke ngwä re å ndå mwega nä atä rä nä kå menya atä ona ingä ao kå nengerea ciringi ci ngiri ithano kana ngiri 10 må thenya wa Thursday kå rä na 1.5 million Kenya shillings na wahota kå inå kana cio because you deserve it na nä gå thiä na mbere na kwä hotanä ra rä igua må thenya wa å må thä kå rä na må ndå waingä ra kana wainå ka na kä ndå gä tagwo nuthu milioni 500,000 Kenya shillings cingi no ingiamba guthie mwembotha na ndiganirwo na niĩ wa Macharia ndĩ mũciari nyambe ndĩkenere na ndĩcokerie ngatho tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria matarĩ maringithie so me wish you all the best ithaa-inĩ rĩrĩ tũkũrumia cia mũgithi nĩgetha nawe wĩigua wĩ fiti tena sana good morning thĩinĩ wa star 236 star 2 hash watũthi gwĩ sinyorita mũgithi ndana sana andå akicäria nä må geithä nä ndä roka hwainä harä olola tarångama nä ndagå thaitha sinyorita ona korwo nä å menete ndå karege ndå kahä tå kä ota ngeithä tie sinyorita tondå nä å ä warä wakwa kä ringä rwo tondå nä å ä warä wakwa kä ringä rwo sinyorita kayotange wangu nyerere ukihituka nguronete na maitho makwa ukihituka noria wanyendete mbere-inĩ ũtanahenio gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩendia kũngĩ gĩtĩo na ngatho kĩndunyo kĩendia kũngĩ sinyorita ngoro yakwa ndũire ngwendete sinyorita nĩkĩo ndakuona ũkĩhĩtũka ndaigua ũru na nĩ ũĩ niĩ ndiakomaga itakuonete onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete onawe mwene ndwakomaga ũtanyonete sinyorita matigire wathukia mũtwe na maheni
na ciugo njega wanjĩraga atĩ wĩ wakwa rĩu ndindaga kĩongo gĩakwa kĩrũgĩte gĩithagia wega na wĩthiĩre sinyorita gĩithagia wega na wĩthiĩre sinyorita sinyorita atire menye ingĩkwĩra atĩ ũnjohere tondũ ndire ndakũhĩtĩria sinyorita wahenirio nĩ thũ cia wendo witũ nawe tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega tiga gũkengeria maithori thiĩ na wega sinyorita ndirĩ no hoti ũtuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa ona nyamũ ti ingĩendire kũrara nja nĩ kwaga hoti ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita ndirĩ no hoti ũtuĩke wakwa rĩngĩ mwendwa ona nyamũ ti ingĩendire kũrara nja nĩ kwaga hoti ciake nyũmba cikomage ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita agatete ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita Kone akinyana no nginya njere gicagingera maitũ atĩa nĩnda mwĩrĩte no yakinya no nginya Ngai nũkia ikire ũkamwĩra atĩa nĩnda mwĩrĩte no yakinya no nginya Ngai nũkia ikire ũkamwĩra atĩa rĩu niĩ ngũigua ta gũkorwo aigua ta ingiumwo nĩ ngoro kaba ngĩahete sigino menyage nĩ ũkandiga ndingĩagĩire na mwĩhoko ngoro sorry mami sorry Hola mami. Samba munyera ngita ndomena yote kumukania kĩrĩ goro amenya ũrĩa ndĩragire kana riboti ĩno ĩmũkinyĩre ngũtũma na mũrũri amenya ũrĩa ndĩragire kana riboti ĩno ĩmũkinyĩre ngũtũma na mũrũri tondũ ndĩraigua ta gũkorwo aigua ta ingiumwo nĩ ngoro kaba ngĩahete sigino menyage nĩ ũkandiga ndingĩagĩire na mwĩhoko ngoro sorry mami sorry Hola mami. Paris Afro Country Studios Gathene wa mbogo njĩrire njamba nĩ ũronga kĩarara ũkawĩhure mbico
aikinia ingekuria rumenjethere unde na megudageta na itana ndumo anda jane ingekuria rumenjethere unde na megudageta na itana ndumo reu niendo igota gukoro egota ingi umonde ngoro kabongia hete sigi no menyage ni ukandiga ndingagire na mwihoko ngoro sorry mami sorry hola mami Misete mamina gira inandi demba ya kinyandi kamo feiru Twenda nanda kanire muno Kenya nyande waku angoro wake na giandeke Twenda nanda kanire muno Kenya nyande waku angoro wake na giandeke Woi niendo igata gokoro egota ingi umonde ngoro kabongia hete sigi no menyage ni ukandiga ndingagire na mwihoko Ngoro sorry mami sorry Mwe kokore hende tugasoka no mwero wangoro Nini ngokomanga gatoronga rangitara mitiriro nginya gugathera Georia ne anda hetie ndaigo ne wahikire no kemucerera matha Reu niendo igwata gukoro egwata ingi umonde ngoro kabongia hete sigi no menyage ni ukandiga ndingagire na mwihoko Ngoro sorry mami sorry Sioria muno neke yatomire undige ene ndathomire ine ngahota kwenda na kana gotorangiri tagana ne waiganelire ine ngahota kwenda na kana gotorangiri tagana ne waiganelire woi niengo igota gokoro egota ingi umone ngoro kabongia hete sigi no menyage ni ukandiga ndingagire na mwihoko ngoro sorry mami sorry Kone akinyana no nginya jere gesagingera maito atea Nenda mwerete no akinya no nginya ngai no kya kaikire ugo mweratea Nenda mwerete no akinya no nginya ngai no kya kaikire ugo mweratea Woi niendo igota gukoro egota ingi umonde ngoro kabongia hete sigi no menyage ni ukandiga ndingagire na mwihoko Ngoro sorry mami sorry Wambua Salimia moto Wambes Chapa Weswali J Onyao Netagwali J Thank you Views sasa rumarako negereria video ciago kubururine Mako egiri 50 muthenya mako egiri 500 ona ni marako negereria ginya milioni igire guko kwa views sasa urabatara ku subscribe kwa paybill number 724177 namba yaku ya thimu ni account number shoka wikira 50 nigetha ukirire content au uranegereria point 60 na wata gutuka muhotani subscribe maita maingi tora kwa otegeka kore kwa kundu gwito paybill number yo na wirire thine nyingi na nejitikirine ga telefoni BCLB license number ni 0000276 aya no wega mama ito umenyete riu thaa ici no ukomberwo angikorwo wandikitwo ni thirikari ni ukomberwo na wenu wora ihuria roni ruru ni tondu kodi yo ya roni ratumo thiini wa thimu yaku na I'm telling you guko rabatara gutinda mundu atiathia kuihuriria roni iyo ni nini sasa hiyo ni nini my mobi
marao kwa bera kuma ginya ngiri imwe nginyagia ngiri 20 na marĩhi na mũno ũrĩ hembere ũngĩenda kana weterere nĩgetha ũrengwo mũcara-inĩ waku wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Ndũkahĩtũkĩrie mũtũrĩre kana ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre, hũra star 531 hash oro rĩu, o rĩngĩ hũra star 531 hash oro rĩu. My Mobi, now you are in control. Ũrabatara kũhũra star 531 hash. Mami sorry, yeah. No ngenda ngwĩre kuone ngari cina ũigĩrĩrĩki na ngari ici ithũrimĩtwo wega mũno makĩria, na ngari we ũtakũgĩa na stress no ngwĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ngari ciĩtagwo We Go. Ũrĩ mwega net customers nĩ maraheo cashbacks ona mathi thabarĩ ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 2425 nĩgetha nawe wa maitũ ũgĩkuo no shaba. Are we together? Andũ amwe mũrĩega turoka kure mundu gwitagwo Quiv Sound Station tariki 31 Inoro FM Inoro TV makirugia mwaka na tugo wika ni magaoka na ainine kijoo ni magakurera Mike Muremi na kigoco kirigithio ni Jeremano Rikana ugatongoreria mwago uyu wothe ni amemerekio wendete wakaridi wa Deithi na DJ Mark George MC magakorwo mari Jornato Gikonyore na mundu witagwo MC Kamonda tariki 31 mweri wa Dithemba ni Wednesday no egiukite kure Quiv Sound Lounge Station mwene wa Mwea nigetha makirugia mwaka in style mwaka wothe ni wakorwo live Inoro FM ni wakorwo live Inoro TV ona kure kundu gwitwo mwene wa View sasa sawa sawa ndatigire katwe divine ndogia the point ijoke goe bia kana wigire draw-ini ya 1.5 mimi hiyo sirudi sasa tena nitarudia once to star 236 star 2 hash kama sinamaliza kurasa kukusifia matusi naiona basata wakinifungia theruthi zirana zopata mia filmia mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia nipe sana we mlevi niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawana wawezi pakukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa sekondari kwenda gachuo ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo Yeremia mstari nifunue ufunuo nikupambe kwa matari mwilini wenguo na kama penzi ni chupa la bia nipe sana we mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa
Joan Shike kwani aje mami, how are you doing? Tunatoana atia salimia tarwangaji sana na Atara power. Happy holidays, huh? George ni aje? Urajira we kore mwana wa Nyahururu ukiuma ugithie Mombasa. Kwa nini unatoka Nyahururu na Chris haijaisha? Hautaki happy new year? Hivi kama unamakiria George na wacho kama Mombasa, rudi salama. Ona modo wetako gashoe between ndirako na nioko geretira nioko jethete. Salimika tena sana gashoe between rajira shwaga ithia nyonyoi. Mungengano wa Saimo na ikario the boy mwana washo. Tunaishi wapa. Power. Jackie Mohambo hapo Mohambo, happy holidays. Tunaishi wapa. Power. Naishi wapa. Penzi lako mizani mizito na Datigari ndagika 20 nigetha ngoroge inikiriria na kuremera wa Facebook live. Asante Naomi Nduta, how are you doing? Nasema ati Gerard Mwangi, happy holidays. Joy very much tuned from Nyeri County. Wilfred Jerry Paula Brian we mwanawake Vishoy Brisha Njeru nasema no sound uko sure na vile iko juu. Jerry Beba wa Nyeri tuned kama kawaida, salimia na Nyeri tena sana. Abu Himero we mwanawala ikipia West with Honorable Nyoka VJ ya we sure Maidhani kario the muno Karaoke Mosove Teacher Jakins Mwagi wako hapa. Power na hilo chaguo penzi lako ni zani wagesi wa M-Pesa we mwana wa Kiambu na kama ati penzi ni chupa la bia ni pesa na mlevi ni umejika kwa maana mlezi na unanijulia hawana mlezi. Susie Dominic ni aje, good afternoon. Power naishi wapa. Ni kwa alafu wacha nikushow kitu, wacha nikuambie kitu. Mapenzi ikikushinda, mapenzi ikikulemea, kunywa tiwa kaligia the oginya wetu kunywa. Nani wapiga mayowe ni walevi, nani wenye huzuni ni walevi, nani wenye ugomvi ni walevi, nani walalamika ni walevi, nani wenye majeraha bila sababu walevi, walevi ni nani wenye macho mekundu, wote ni walevi. Wale ambao hawabanduki penye divai, wanaokaa chonjo kuonja divai, macho yao yataona mauzauza, moyo wao utatoa mambo mabaya. Usitamani divai kwa wekundu wake. Nani wapiga mayowe ni walevi, nani wenye huzuni ni walevi, nani wenye huzuni ni walevi. Apezi kikushinda sio lazima. Faiza Njoroge Joy sema unakuja wapi Kiserian? Walevi ni nani wenye macho mekundu, wote ni walevi. Roka kira vukio wega ineta Olola. Kuniko gorogi na dansi ya muthenya wa umuthi Olola Kiseria. Unapoinyo mwisho kama nyoka mkali, kuchoma kama nyoka mwenye sumu mbaya, kusababisha kifo cha ghafla. Usitamani divai kwa wekundu wake. Nani wapiga mayowe ni walevi, nani wenye huzuni ni walevi, nani wenye ugomvi ni walevi, nani walalamika ni walevi,
nani wenye majeraha bila sababu? Walevi, walevi ni nani wenye macho mekundu? Wote ni walevi. Martin Bambua ati moja ya Catholic, si ndio hii baba, si ndio hii? Sofia Jogu na kuona tena sana imene wange tiha Githongori, salimia wazazi wangu wa Mbatias. Johnny Gadu Sofia Jogu, good afternoon. Anakuona sana Naomi Nduta Joseph. Nani wapiga umayowe ni walevi? Walevi. Nani wenye huzuni ni walevi? Walevi. Nani wenye ugomvi ni walevi? Walevi. Nani walalamika ni walevi? Nani wenye majeraha bila sababu? Walevi, walevi ni nani wenye macho mekundu? Wote ni walevi. Walevi wanapiga nduru. Jafuli aje karika madhio ya tena sana. Johnny Gareku mamwene wahe Makao West teto ya mwe sana. Joy wa machadi langu dhikirire kuma Evi Gusero Farm Kimaru Sami Cowboy. Wadrome kage mapasta kativa ni aje. Mwane kidhoita mwega ni aje. Joy hiyo imeimbwa na nani gani hiyo? Wapiga umayowe ni walevi? Nani wenye huzuni ni walevi? Nani wenye huzuni ni walevi? Joy wa masharito ya mudo kudogota kwa Rubis Flyover. Asante tena sana na oga idheria mudo wetagwa moto Gawan Texas Choma Point na mwana wana Ikuru. Joy ni aje tucheze mrima ya Vicky Brelens happy 26 Joro kutoka Kureso. Joy mimi nakijua hicho Kiswahili cha Mombasani wallahi nakwambia ni Mary kutoka Jafini. Oi gai mwadhani muhudumu kuja ongeza kitu. Atikia dakika 14. Tatu ongezewe kitu kidogo. Mwegale kola hiva. Tuwalevi wanajichuchulia. Ate. Na mimi wewe wangu, mke wangu, nimemisi kukuona kwangu, kipenzi changu. Mayo, nitaficha wapi sura yangu kwa walimwengu? Wendo msiri wangu, kipenzi changu. Mayo, chaguo langu ni wewe, si unajua mama. Kiniacha mwenyewe taniumua sana. Tulipotoka ni mbali, si unajua mama. Katikati ya safari utajaniua bwana. Wewe na mimi baby tuzikwe wote. Nife uniokote nikuokote. Sasa kwa nini unaruhusu nichekwe? Mkono kani ya mtoto usiukate. Samahani waiter, ongeza glass. Muhudumu, ongeza glass na ukuje na baridi. Samahani waiter, ongeza glass. Susan Kibe mwana wa Jafine. Muhudumu, ongeza glass. Acha nilewe. Nilewe tu. Nilewe tu. Regina Agoge we mwana wa Rogai. Na uke Kiseria ni Rogai tiana na Kiseria ni uke Kiseria. Toina mugithi ololo tuko. Nilewe tu. Gavasia mwanya. Beroga meugo mudu mutobe tumenya terere moya maina todo watigdari akuma kiroko lini kiareka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Unaona mundu wetagwo moya wa maina wana cianda wega thaa mũgwanja nĩ gũkũmenyithia atĩrĩrĩ atongoria ikĩro-inĩ ngũrani kũhinyĩrĩria ũtuĩria mũkinyanĩru ũtabanio igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũteti Cyrus Jirongo. Magana maetĩkia kũgomana mahoya-inĩ ma mwaka kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Thirikari ya Israeli gũkomithio nĩ mabũrũri mangĩ nĩ ũndũ wa gũkũrana wĩyathi wa gĩcigo
kia Somaliland wona ciada wega thaa mugwanja moya wa maina egukurehere moro macio cokia kurehere mangi maingi maria aragithie na mbere na gwika atia na guguthakathakira macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ungihurirwo thimu ni andu metuite kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndugetikire kuheneka. Cooperative Bank mahuthagira namba igiri tu iria nicio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angikorwo wahurirwo na namba ingi hura riboti kuri 333. Cooperative Bank, we are you. Ora ne ciringi ngiri 10 ni ndĩ inũkire ngĩkomere tondũ wa rĩrĩ. Grace Wambui Moirore, I'm calling you right now. Acha nilewe tu. Ngiri 10 rĩrĩ itherũ. Ndahũra mũkĩonaga nĩgetha rĩrĩ. Kuna kitu gitagwo believability. Hello. Ai, Grace Wambui Moirore. Okay, ukamile tu. Ose ne Grace Wambui wa Moirore. Wewe ni wewe. Hebu kuja. Hello. We mwega? Kwega. Ndĩretha mũndũ wĩtagwo Grace Wambui Moirore. Ongea. Ndari hakuhĩ. O ndarĩ hakuhĩ? Ndĩraria nao ndĩtagwo Joy wa Macharia uma kwa Inoro. Ndĩraria nao wa Grace Wambui. Nĩ mwanake wake. Mwanake wake etagwo atĩa? Etagwo Fita Kamau. Fita Kamau. Grace Wambui ikara mwena ũrĩkũ Fita Kamau? Kamwena wa Elbagon. Koguo rĩu no njuge wa Fita mwena wa Elbagon. Wa Fita oka rĩ. Ũmwe nĩ ngũmwethaga kwa Inoro. Na ndirĩ na ũru ndamũgũrĩra thigũkũ. Na mwana witũ ũgĩkinyie tondũ already ciĩ thimũ-inĩ ndũgakĩe kũrutĩra mamu thimũ-inĩ. Ngũmũkinyĩria. Ũmũkinyĩria ndamwĩkĩria 10,000 sawa sawa. Engio no gĩ na mahinda mega. Mwana ũcio mwatũkĩrie ke Elbagon. No gũtulia ũguo no riũa. No gũtuliza. Ika kwĩna riũa nginya thaa ici. Kwĩna riũa. Aya ndũkĩngeithanĩria Elbagon mũno no mere nĩ ndĩmendete niĩ wa Macharia ndirĩ na ũru. Nĩ ngũmageithia. Thank you so much. Na mwana wa Fita oka kana Grace rĩ. Mwĩre nĩ twamũgeithia mũno kuma mũtambo-inĩ wa Inoro. Ona gũtuĩka ndĩraigua tarĩ gwĩtigĩra itigwo. Ndarĩ hakuhĩ. Nĩ athiĩ gũthũkũma. Thank you so much. Umsalimie tena sana. Asante. Na waikarage na thimũ ĩyo kaingĩ. God bless you so much. Sante. Thank you so much. Eneo rĩu nĩ kumagara. Ethi gũkũgeithia mũtumia waku. Wenda mũgeithia. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũikarania nawe kumerera cihandire wega kĩndũ gĩgwĩtwo thaa 4 cia kĩroko. Ngoragwo na mũrata wakwa ikanĩrĩra thĩno ĩrĩngima. Nyende kuga koragwo hakuhĩ hĩndĩ yake akana gĩkeno. Onawe geithia mũtumia waku mũgenge rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa thĩ yothe magũtiganĩria aririkana ndakũrekagia kuma ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gwakwa nyũmba njikaraga Gĩthũrai whatever. Ona ndakinya nyũmba nyambe ngome nginya kĩndũ thaa 3 coke ũrie gomagari niĩ gũkoma gũkĩra njũkĩra ndĩ fresh. Ĩmwe kwa ĩmwe thiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kiserian harĩa kĩrabu kĩũĩkaine ta Olola. Nĩmainĩre dance nginya kĩroko
Chokero ucio kiroko jokire genete thie kanitha hoe mwathende mucokerie ngatho choke hwaini kuria thaa hwaini thinacara rucio muthenya wa Sunday giganyitirire mundu witagwo Shege JM mundu rakiruguria kindu gigwitwo rwimbo rwake haria mundu witagwo Dalton mwana wa Muranga itagwo Joy wa Macharia ni gwendete muno nanga gutia Ngai wa moyo kurathima gena muthenya mwega happy holidays tupatane siku ya Monday I love you have a good afternoon na gutiga moko-ini magamuno makiria ma mundu witagwo Muhia wa Maina muthome mohoro ma thaa mugwanja after that negoshina na of course our only queen one boy of Kisangos Washina
nĩũkageria nĩngoragwo na mũrata mwega hĩndĩ ciakwa ngamũracerie na ndĩmũtuĩre anoreta ngoima ciakwa ciothe nĩokagaya nawe geithia mũtumia waku mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia Shamashima Kiumira kiharo-ini etagwo ithe wa Shiko John Dimathi rwimbo rugetwo geithia mutumia waku twatwarithio wega muno ni the beautiful girl Joy wa Macharia kairetu ke ngoro njega kairetu kega take kairetu gatutwara wega muno na mugithi ona ni agutuma tukaine ndaci hwaini kuria mwena wa Kiserian ona haria muitu tuteriga ni tondu nake tu agutuigana riera atuigana riera tari waigua keep it up girl na riu cihandite wega thaa mugwanja ni thaa cia muhia wa maina mucino otugino tana Inoro FM tukiingira thiini wa tabarira ya gucina njitagwa Mbui wa Githogo mwana wa muthamaki mathaa uramanyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Miaraho. Atongoria ikiro ngũrani kuhinyĩrĩria ũtuĩria mũkinyanĩru ũtabania igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũteti Cyrus Jirongo magana ma etĩkia kũgomana mahoya-inĩ ma mwanya marorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na thirikari ya Isiraeli gũkũmithio nĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũndũ wa gũkũrana wĩyathi wa gĩcigĩrĩra gĩa Somaliland. Na tunaomba wazazi, hizi siku 4 zilizobaki tafadhalini usitumie pesa kwa njia mbaya, mujue kuna uniform, kuna school fees. Ndali mrefi anywa vyo kunywa kumania na turana ndagitari maundu maria atwira na njohigio na tijega tiri uteithio ina turi na tho nyingi muno tuigue twatete turi na tho nyingi muno igue tumabũrũri ma rũraya ni undu wa tongoria Ngai atuhete ngano mundu ndakiriga araria haha karia ngano nginyerehe thina koguo athia korania ningi handu hakirio mona akagwaho athiriria kuriani so ndano irikorwo ina thi wonire kiria wariania ringi ona tondu ndukiriga kukiria wega wakiriania muno. Mĩaraho mĩega nĩ thaa mũgwanja na gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Atongoria a ikĩro ngũrani ũteti-inĩ wa bũrũri nĩ mahinyĩrĩirie ũthuthuria baranginya ũtabanio kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Lugari Cyrus Jirongo
matongoretio na Eugene Wamalwa, Martha Karua, David Maraga gatagati-ini kaage maraiga utuiria ucio niguo ungininira family yake na Kenya nganja cigie gikuo giake. Maheanite ndumiriri ino hindi igongona ria kiririkano kia Jirongo riria rirathie na mbere kanitha-ini wa Sitam guku Nairobi. Ndumiriri-ini yake Eugene uria tongoragia kiama kia DAPK ni uritie ateti arunake kurumirira nginyo cia Jirongo na gwithema na uteti wa nyamukano. He did not respect the border of tribe or religion or region he cut across. And I would like us, particularly those of us who are from the Mlembe Nation who are here today, if there is one thing we can pick from Cyrus, the greatest honor we can bestow upon this man is to fight for what he fought for most, Luhya unity, the unity of the Mlembe Nation. And in so doing, we must rise above our petty politics. We must remember the words of Abraham Lincoln, who said, though we are politicians, we are not enemies, we are competitors. And though passions may strain the bonds of affection, they must not break because of politics. That is how Cyrus lived his life. He worked with the opposition, he worked with government, but he reached out to all to unite not just the Mlembe Nation, but the greater Kenyan nation. Na ke mũru nawe wa kĩama gĩa PLP Martha Karua augĩte Jirongo nĩ araikaraga arĩ na guoya igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake hatanatũngwo nĩ mũtino wa barabara. And I want to say something maybe that has not been mentioned. Cyrus had concerns about his safety. He was actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time. So those questions will linger. But for now, we stand with the family, say farewell to a person who had a large heart, generous, who saw people for who they are, a person who not only loved the Mlembe Nation but humanity, and who always thought of how he could improve on what was there. Ihinda-inĩ o rĩu nake minista wa tene Moses Kuria agĩtĩtĩrithia bata wa ũtuĩria mũkinyanĩru gũtabanio igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Cyrus Jirongo. We all remember Jirongo for his fortitude, his determination, and most importantly for me, for thinking big. Jirongo was a big thinker. He refused to lower the bar all the time, even when, life became, complicated and difficult. As Khaniri has said, Jirongo didn't want a jam ya pesa. Pesa moja lazima imalizike, ndio ingine ikuje. I want to support George Khaniri, Senator. We need to have thorough investigation on everything that is questionable. It does not presume guilt on anyone to have thorough investigation. And I offer to buy the torch, Khaniri, in that respect. Because the truth is important, and the truth is not presumption of guilt on anyone. Second thing is, let us be each other's brothers and sisters keeper, and especially David Murathe, those of us from the Uji and Chai Society. Ihinda-inĩ rĩu nayo mbũtũ ya ũtuĩria DCI nĩ ĩnyũrũrĩtie mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremia igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa DCI Mohamed Amin oigĩte Jirongo akuire kumana na mũtino wa barabara no ĩndĩ ti ũndũ wa itũmi ingĩ. Jirongo ahurũkire ciumia igĩrĩ thiru thutha wa ngari yake mũthemba wa Mercedes Benz kũgũthana na mbathi itũũra-inĩ rĩa Karai barabara-inĩ nene ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. I can confidently say that the death of the Honorable Jirongo is purely a traffic road, not what people are insinuating. Some people were talking about a mysterious car. We were able to account for it. We were able to interview the occupants of that so-called mysterious car. And if you look at our Twitter handle, we have given an elaborate explanation of who those people were and what they were doing at that. Let us not please mislead Kenyans that there was foul play relating to the death of Jirongo. In my view, there was no foul. That was a traffic accident and it should be treated as such. Ihinda-inĩ rĩu Amin ũrĩa ũheanĩire ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ aroiga honge cia ũgitĩri no irathiĩ na mbere kũgacĩrithia thayũ kũrĩa mwena wa Transmara, kaunti ya Narok, kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ. We have had isolated cases in the parts of Transmara, that is the Angata Baragoi, and we have significantly reduced the volatility
in that area. As you are all aware, recently our CS imposed a dusk to dawn curfew, and that has yielded significant results. We have conducted operations and the members of the public are fully cooperating. Tugitigana na uhoro ucio ni ati ataramu a mirire miega kuria mwena wa Murang'a ni maroria andu gubacirira kiria mararia hindi no ya mambura ma thiguku ni ndumiriri ukite riri family nyingi igomanite gukenanira na kurianira amwe makiuga maroya mweke uyu kuria kiria matonaga kaingi na ndagitari Francis Igoge hoigite mundu kuria irio agakiria ni ugwati hari ciega imwe cia mwiri tore turamenyithio ni Joseph Wachira. Riri tuingirite mambura-ini ma thiguku kuingia ni nyingi magongona ngurani na makiria ma family magitabanio indi kaingi ithabu ria muigana wa irio iria mundu areikirira kana agekirirwo thani-ini rimwe ni rihingicaga mundu amwe marauga kaingi ni riria irio ta nyama na cabaci itonekaga kaingi na koguo rimwe mundu ni gwikora ikoraga arite agakiria ngano mundu ndakiriga araria haha karia ndano nginyerehe thina koguo athia korania ningi handu hakirio nona akagwaho kathiriria kuriani so ndano iri korwo ina thi wonire kiria wariania ringi ona tondu ndukiriga kukiria wega wakiriania muno no hihi mundu agirirwo kuria muigana uriku wa irio. Francis Ngugi ni ndagitari thibitari-ini umwe Kiumbe tauni-ini ya Keno. Ibati ukorwo ugayanitie irio icio kana thanio maita matatu. Nuthu ya thanio ni ibati ukorwo ina veggies na nicio vegetables na matunda. Pati wengi ni ibati ukorwo ina proteins nuthu yayo. Carbohydrates ifati ukorwo ikioyaga kuota kau kangi na eke mai makoro nimo pati ingi ya mwiri ya mirire yaku nigetha mahote ku increase kina metabolism bare no ore ra produce ni ini nigetha rihote guthia overproduction yo ni tumaga kanogia ini na ini riri rigakorwo ni ra overwork na njira itari njega ikungikinyanira mundu ni ehirwo kumana na kwihuniriria agirirwo gwika atia maria na thayo thiguku ino na makimenyerere maundu maingi ithuĩ guku andu mangihuhita nda manyuaga mai mahiu ngimera mundu arie tu okiria nda ikuhota gukua mundu akaria kindu kuingi anyua tumai tuhiu ngarikira ngaigua irio icio ni ciambia guthika ungikinya handu wa beo ni ati taruda no aria ne ona ta broad rimwe ni twa device ga especially andu kwamba kunyua tumai turaru tukanitio na rigi cumbi nigetha ciambe contain any form of poisoning igikorwo yokaite ungikinya handu wone ati kinya ni uratahika no wega ku seek medical advice because symptoms cia mbere and especially cia thina urethegea ni gutahika kuigua rugari handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Inooro ceceni hakuhi nawe magana ma itikia ni mambiriirie thabari ya witikio na mahoya maria matabanagio mwaka kuria kirima-ini gia Kirinyaga. Mutabariri wa mahoya macio Samuel Kamitha araiga mwaka uyu marongoreirie kuhoera thayu wa bururi hamwe na mbutu cia ita ni mahoya maria mambiriirie itura-ini ria Kianjiro barabara-ini ya kuma kuria mwena wa Mwea Kirinyaga guthie Embu. Kamitha augite magomithanitie Kristiano aithiramu ahindi hamwe na andu aria marumiriirie mawitikio ngurani. Thathaia Ngai thai tukite mahoya-ini maya ni undu wa mbutu cia ita iria cigaga thayu bururi wa Kenya ikauga atiri hoerai bururi uyu ugie na thayu Ngai atuigue. Uguo muthenya wa umuthi riria turi haha ni mahoya very special tondu ni makuhoera bururi thayu. Haha hatiri na mathako, hatiri na uteti na hatiri na kwiha maritwa manene niguo mundu onekane kana maundu ma kanitha ni maundu ma andu acio makorwo kanitha-ini na aria matakorwo kuo. Tukorwo haha tuhoere bururi uyu tondu ni kurahitana ni kurathuka. Turi na thu nyingi muno tuigwitwo ateti, turi na thu nyingi muno igwitwo mabururi ma ruraya ni undu wa utongoria Ngai atuhete. Haha nikio turahoya ni mwe bururi hindi ciothe urikuga indo utonga munene wa kimerera ucokaga ciana igaciarirwo bara igatura bara igakurira bara igacoka ikare family cia oku bara. Maundu maya nimo turahoya Ngai witu wa Kirinyaga na tondu mathina maitu maninagirwo kirima-ini ri nikio turi haha.
ni riboti ya Johnson Muriithi mwandiki witũ kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Tuthie kũrĩa Uasin Gishu na aciari nĩ matarĩtwo mahũthĩre mbeca na ũgĩ hamwe na ũbacĩrĩri na mũno makĩria hĩndĩ ĩno mweri wa Januari ũcũnĩirie kwambĩrĩria. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ atongoria a kĩndini kũu Uasin Gishu makiuga ũitangi wa mbeca waya gũcũngĩrĩra aciari amwe kũremwo nĩ gũcokia ciana ciao mathukuru mwaka mwerũ. Maheanĩte ũhoro ũyũ kũrĩa mũciĩ wa Eldoret magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa hunjia dini ya Ithĩramu rũgongo rwa Rift Valley Sheikh Abubakar Bini. Mĩeri ĩno ĩroka rĩrĩa aciari amwe makoretwo magĩtetia ngarama igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa yambatĩrĩtie mathogora ma mabuku, uniformu na indo ingĩ cia gĩthomo. Na tunaomba wazazi, hizi siku 4 zilizobaki tafadhalini msitumie pesa kwa njia mbaya. Mujue kuna uniform, kuna school fees, basi hizi ni siku za kujipanga. Tusiangalie tarehe moja. Tarehe moja itapita, ni kama siku nyingine zozote, lakini itakuwa ni shida. Inafika wakati mtoto anataka kwenda shule, hakuna pesa. Hili itakuwa ni jambo ambalo kwamba halitopendeza katika nchi yetu tukufu. Wazazi waangalie pia mambo ya school fees, wasikule pesa yote, wabagishe kidogo ya school fees kifunguliwe Januari. Niguo menyore kurahanika ndagĩka yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @inoroke, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Muhea wa Maina. Ahunjia arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna wa ũrĩu kũrĩa Nyahururu, Laikipia nĩ mahinyĩrĩirie arĩa matoranĩtie mahĩke gũteithio. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ John Ngera moigĩte arĩa matigĩte ũrĩu nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo na ihenya nĩguo matigacoke mũtondo-inĩ wa njohi. Arĩa nao marĩkĩtie gũtiga njohi maroiga kĩrĩa rĩu marabatara nĩ mawĩra nĩguo mahote kwĩhanda wega, torĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Gĩkundi kĩa andũ arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na thĩna wa gũtorio nĩ ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro kuma mwena wa Karũga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũkenereire thabarĩ ĩrĩa matacũkĩtie ya kũgarũrĩra mũtugo ũyũ. Ĩno nĩ thabarĩ makoretwo magĩtereboni andũ a kwĩrutĩra matongoretio nĩ ndagĩtarĩ John Ngera na angĩ, na kũrĩa mamagomithanagia oro mũthenya wa Jumaa rungu rwa tabarĩra yoĩkaine ta Soup with a Message. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ho wa mbere mũno tũrĩ counselors nĩ tũtaranaga, na koguo rĩrĩa moka twacia kiugo kĩa Ngai nĩ tũcokaga gũikara thĩ kũrania atĩrĩrĩ, we thĩna ũrĩa ũgũkorete rĩ, hau ũkinyĩte thĩna-inĩ ũyũ rĩ, wambĩrĩirie ha, ũkinyĩte ha, nĩgetha tũhote kũmũtara na kũmũruta hau arĩ na gũcenjia mwĩcirĩrie wake nĩgetha ahote gũcenjia mũtũrĩre. Group ĩno itũ ya Soup with a Message tũkoretwo tũgĩcemania mwaka o mwaka, nĩ tuonete increase ya andũ makĩingĩha, na tũgakena tondũ arĩa marĩ kuo ti wa marĩ kuo, tondũ arĩa mahonete nĩ mahotete gũthiĩ mawĩra failures, na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna gĩkundi gĩkĩ 7 years. Na rĩrĩ rĩrĩ ihinda rĩa mambura ma thigũkũ, moete mweke ũyũ gũthĩnja na kwĩrugĩra na thutha kũrĩanĩra, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkenerera gũkinyanĩria ihinda rĩrĩ marĩ thabarĩ-inĩ ya kũng'etherana na njohi. Ndarĩ mũrebi, ndanyua biũ kũnyua rĩu kumania na tũrana na ndagĩtarĩ maũndũ marĩa atwĩra na njohi ngĩona ti njega, ti ũteithio wĩnaguo. Kuma twambanĩrĩ na maũndũ maya kwarĩ 2019 nyonete maũndũ maingĩ magĩcenjia, tondũ ona ndiarĩ ũndahana thaa ici kĩarĩ hega, no ngĩona maũndũ maĩ mathi magĩtũma maũndũ macenjia. Gũkĩrĩ ũguo aya morĩtie andũ a wendi mwega hamwe na thirikari kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno, amu no njĩra ĩmwe ya kũbacĩrĩra arĩa maingĩrĩte mũtondo-inĩ ũyũ na kũmateithia gũcenjia mũtũrĩre wao. Gũkorwo no tuone hinya ũngĩtũhotithia magĩe na courses, gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ karataĩ no ũndũ areka. Angĩ no twethe njĩra cia kũmaigĩra tũmawĩra twa kothi iria mena cio, tondũ mekuo mena kothi. Ihoya ritũ korwo tuone like-minded people and even donors to help us to reach even andũ aingĩ, no tũkene mũno. Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tuthie nja ya bũrũri rĩu na ikinya rĩa thirikari ya Isiraeli gũkũrana gĩcigĩrĩra gĩa Somaliland ta bũrũri kĩũmbe na wĩyathĩte nĩ rĩgucĩrĩirie moni ngũrani kuma kũrĩ atongoria a mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Prime Minister wa Isiraeli Benjamin Netanyahu aranĩrĩire mwerekero ũcio akĩaria na njĩra ya video na mũtongoria wa Somaliland Mohamed Abdullahi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Netanyahu oigĩte nĩ eharĩirie kũnyita ũgeni mũtongoria ũcio icera-inĩ rĩa gĩthirikari. Mr. President. Mr. Prime Minister. It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is
seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience, and I hope very much to see you here soon. Nake President Abdullahi ni agwamithanĩtie gĩikaro kĩa ndundu ya minista na keranĩra ũnyitanĩri makĩria na thirikari ya Isiraeli ĩrĩ na kũrera ũguo mabũrũri ma Turkey, Misri, Djibouti na ngwatanĩra ũrũmwe wa Afrika AU ni makomithĩtie ikinya rĩu makiuga nĩ mahĩtia gũkũrana gĩcigĩrĩra kĩu kĩrĩa kĩrenda kwĩyahũra kuma kũrĩ bũrũri wa Somalia. I am the happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland. After more than 3 decades of peaceful self-governance, constitutional order and democratic practice, Somaliland has received its first formal international recognition as a sovereign and independent state. This development affirms an objective reality that has long existed. Somaliland meets the legal, political, and institutional criteria of statehood under international law. I express my wholehearted appreciation to the State of Israel for its brave decision, which reflects both historical continuity and confidence in Somaliland's demonstrated commitment to peace, stability, and responsible governance. Riboti yetu hingire mohoro maitu maithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 mohoro na njĩra nguhĩ no na ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 njĩtagwo